Taũni-inĩ ya Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo gũkoretwo kũrĩ na thukuru ũmwe wa mũthingi wa thirikari wa Ole Kasasi. Ndeto ĩrĩa kũringana na aciari, kĩrathi kĩmwe gĩkoragwo gĩkuĩte namba nene ya arutwo na ũguo kũhotomia mĩhang'o ya mathomo. Atĩ ciana ciĩ kĩrathi ona mwarimũ ndakinyaga harĩa thutha kũrora ibuku rĩa mwana ũrĩa wĩ thutha nĩ ũrĩa mahatĩkanĩte atĩ njĩra ya kũhĩtũkĩra. Mwana akiuma hau ariuma rĩrĩa rĩthiĩ break tondũ no agereire desk igũrũ nĩ ũrĩa ciana cingĩhĩte kĩrathi. Wa Ole Kasasi ciana irarĩ nyingĩ mũno na ciana ciĩ nyingĩ itingĩhota kuona mathomo marĩa ciagĩrĩire nĩ kuona. Kumana na mateta maya, thabarĩ ya waki wa thukuru ũngĩ wa mũthingi kĩambĩkwo mĩaka 2 mĩhĩtũku, na kũringana na mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo, kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF nĩkĩo kĩrĩkĩrĩirie waki wa irathi ici 12 thukuru-inĩ wa Ole Pasha na kũhe thukuru ũyũ ũthiũ mwerũ. Cukuru njerũ arĩa maugaga mbeca cia CDF ithire mamenye wĩra ũyũ nĩ ũrutĩtwo nĩ mbeca cia CDF. Nĩ aciari mangĩacoka mũhuko, no wĩra ũyũ rĩ ũrutĩtwo na mbeca ciria tũhetwo cia NGCDF. Tũgaka irathi 12. Ĩno nĩ cukuru njerũ, ũmũthĩ nyika rĩ nĩ yagĩa ciana 167 na nĩ gĩkeno kĩnene tondũ andũ a area ĩno nĩ magũteithĩka. Tũkũhoya andũ arĩa marauga CDF yeherio, ndigwĩciria mũndũ ũcio angĩikara thĩ ũguo mũndũ mũthomu he handũ arehĩngĩca meciria tondũ gũtirĩ mũciari thaa ici wĩna mbeca cia gwaka cukuru ĩigana ũũ tũkĩaria mathĩinĩ wa Kenya. Ciana citũ itirĩthia Ngũrũi na kũndũ kũnene ta Rongai matirĩtindaga magĩkĩra marũĩ marĩthomagĩra haha, koguo tũrĩ akenu mũno. Oho rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ ambunge angĩ gũthondeka thukuru icigo-inĩ ciao nĩguo aikari magunĩke na oho kweherania uteti na mathomo. Wacha tujenge mashule zetu, watoto wetu wasomee wapi? Hapa. Haina haja mtu aende hapa ati kwenda kutafuta shule mzuri Lang'ata. Tumejenga shule mzuri hapa kwa sababu ya watu wa eneo hili na watu wasilete siasa, kila mtu ajenge kwao nyumba. Mũmbunge Ngogoyo athiĩte na mbere na kũria atongoria kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa ciugo ciao na gwĩthema irumi kũrĩ atongoria. Kĩrĩa tũrauga rĩ, o mũndũ mwena ũrĩa aragucia reke agucie na njĩra ya gĩtĩo. No Kuruma Rigathi wa Gachagua rĩ nĩ mĩtugo mĩũru mũno na no hoe Gathoni cenjia mĩtugo ĩyo na wagũcenjia rĩ we nĩ ũgũcenjio nĩ raia tondũ raia matirenda mĩtugo yaku especially rĩrĩa aruma mũtongoria wao. Kũrekerera kwa waki wa irathi thukuru-inĩ ũyũ wa Ole Pasha to kwĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ wa Ole Kasasi amu kũringana na aciari a gũkũ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa wĩra mwega wa kĩgĩna kĩa NGCDF na ũguo makĩũria kĩimbaimbio ithenya-inĩ rĩa kũrutarutwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ole Kasasi Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie.